vayaye ko, wana wa Mberi ni Shikoero, wana wa Mberi vayaye, wana wa Mberi vayaye, wana wa Mberi ni Shikoero, wana wa Mberi vayaye, wana wa Mberi vayaye ko, wana wa Mberi ni Shikoero. mundu kumundu shilenge tu. Wana wa Mberi vayaye, Wana wa Mberi vayaye, wana wa Mberi ni Shikoero, wana wa Mberi vayaye, wana wa Mberi vayaye ko, wana wa Mberi ni Shikoero, wana wa Mberi vayaye, wana wa Mberi vayaye, wana wa Mberi ni Shikoero, wana wa Mberi vayaye, wana wa Mberi vayaye ko, wana wa Mberi ni Shikoero, wana wa Mberi wana wa Mberi ni Shikoero, wana wa Mberi ni Shikoero. Habari, nataka kusalimia yako tu kwa nyinyi. Mimi nasema jina langu ni Wycliffe Makoha Shikali. Mimi na enjoy hapa bwana. Bwana, nakwambia tumekuja hii celebration ya Firstborn, yani mwana Mberi. Hapa tunararua manyama, tunararua muziki na jeshi la muziki linajulikana kama Mushroom bwana. we mwana wa Mberi, we mwana wa Mberi ni Shikoero, we mwana wa Mberi, we mwana wa Mberi ni Shikoero, we mwana wa Mberi, we mwana wa Mberi ni Shikoero, we mwana wa Mberi, we mwana wa Mberi ni Shikoero. Kama ulivyosikia Kachumbari akisema, hilo ni isikuti ya jeshi la muziki la Them Mushrooms. Kwa hivyo enuka na uweke shilenge juu na ukatike katika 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 sikuti katika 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 sikuti katika. We mwana wa Mberi, we mwana wa Mberi ni Shikoero, we mwana wa Mberi, we mwana wa Mberi ni Shikoero, we mwana wa Mberi, we mwana wa Mberi ni Shikoero, we mwana wa Mberi, we mwana wa Mberi ni Shikoero. Wana wa Mberi vayaye, Wana wa Mberi ni Shikoero, wana wa Mberi vayaye, wana wa Mberi ni Shikoero, wana wa Mberi mtoto, wana wa Mberi ni Shikoero, oh mwana wa Mberi, wana wa Mberi ni Shikoero, ayaya mwana wa Mberi, wana wa Mberi ni Shikoero, wana wa Mberi vayaye, shakilegi, mkono juu, piga makofi. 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 Mundu kumundu, unaenda Kakamega. Sikia maneno, ndio una jeshi la kulinda wananchi na pia una jeshi la muziki. The Mushrooms ni jeshi la muziki.
unapiga watu na muziki peke yake, au sio? Au sio? Mwalimu Duro Wajagu no igwe bara tutire twakorwo nayo no gutandika andu na rwimba na mwalimu no the wikarite Mwangangi Musili kutoka Siakulu. How are you, cousin? Amuka nani? Mwalimu tajetera gitao kanyora na vita njira-ini na mundu gwitwa Charles Kenyuo mere atiriri sa era igane shekilegi o'clock githani kirauga ni thaa 7:36 guku ari mucii wa utugi no tana Inoro FM nake Musai Mwakaiga wewe abotige aboreke kugwora kaundu na mugiti onge ne kuinja lesi we Mwangangi Musili atageithiria Hussein Dida onake muno sana Zakayo asubukia amukira ciakwa ona ni uthire kuria Neithu turerwo mundu gwitwo Maiko Njogu akibirigwe tuonekane kana no tuhora horere Stanley Murata ati narika no tukihindio ni maitu nguge wa Kihingo Mattresses ona Njenga wa Kigosho Mheshimiwa Wanyoike Wanango na ithuĩ tũrarĩrio tũtige kwaria ate muno na andũ iguire erirwo atĩ yambĩrĩria thabarĩ ĩkĩorotagwo na karai koguo hakinya haha nĩ hagũkũmwo gaikara square twĩ hamwe mũndũ gwĩtwo Mora Manchester hata wewe unakaa square tena ria ndo monoka no marengarenge kiveni Sergeant Moro wa Gaitha munaongea mingi sana na haiwahusu mundu gwitwo John Fugathi kuinja lesi araiga haiwahusu na turenda na mwende kana muikare aya Njenga nyina wa Mukuha wakirwo atia wakiawa acia ndigakiria hau na ndukakũnjĩra we tumia nyamasa Mora Manchester hau na ithe tihega Mountain View no kwega
Wanjoki ngatha ya Subukia geithika muno sana no kageithagiria wa Nyambura na hau uguo mwena wa Subukia na mafanzo thia kuria mwena wa Subukia kumenera muyambo kinwa mwanya kiana mashini yamba Kai abagwikirira mudomo ni pawaso ulire thimo kinjiro na komete thibitare nikunyitwo ni situresi tondu tindago kinjiciria ngiciria kabanjuke nguone itakumenyete wega nekuona maitho makihenia ngiciria ino wihokwo nirohana kamuraika irio ciakwa icegoro wajira uri gathirange na tindukiri wanjwarweji ngoro yambiririe kwambamba wendokira na thagana wendangarie menyere guoko niendaga rudite ciki niwoĩ nĩndakumenete ngakumenera maeni ngakumenera muyambo na kinwa mwanya kĩana mashini ya mbao na kinwa mwanya kĩana mashini ya mbao uikare rorete obere we angĩkorwo nĩ ũramenya kana nĩ ũraigua ta ũrarĩrio hau nĩ mandũ gwĩtwo Mansaimo uangalie mbere watu watajua ukire na mokigora ukijira ni ukugoro mwenjethe handu tungiuruka tuthire handu gakona indi kijira eo kweo tuthire ndugu wimatire kuu kungiwe iyũrĩrie taurire ngoro kĩroko ndakuona ũgĩcimairwo ndageria kũbura cibaki ukijira ndige gwĩthumbũra wathire na nduge kwa hĩri Paulo akĩbicoi kijira jikare Desemba ona ketini ona ugwati niwoĩ nĩndakumenete ngakumenera maeni ngakumenera muyambo na kinwa mwanya kĩana mashini ya mbao na kinwa mwanya kĩana mashini ya mbao twaranagiria na thimo nondamakire ndagukora akwa njorungi murango-inĩ ngĩrora ngĩona nĩcenjetie nokongerera kabiti ndarora ngĩona wĩna mbagi kũu kũngĩngĩiyũrĩria manjĩrire wĩna iru rĩakwa ũguo gagĩkwalibaĩ gũtuĩka mũtumia wakwa na niĩ nduĩke mũthuri waku ndagũthukire igũrũ ngĩgũikia njana ngĩhinga rũcinĩ rũrũ rũngĩgwakia bokire hakwa na borithi nĩwoĩ nĩndakumenete ngakumenera maeni ngakumenera muyambo na kinwa mwanya kĩana mashini ya mbao na kinwa mwanya kĩana mashini geithĩka mũno Minga Steve ye waiga wakinya karia ũgeithĩrio mũcai JB na Ndung'u Edison nĩ mageithĩke mũno na timu karia o kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ moja nginya borithi semokĩrute mũcibi no kĩrute kĩratũ kĩmwe hagũtire kwarĩrĩria ona itaburu betũkĩlte kĩmwana kĩrare cero hĩndĩ onawe no gũtheka na karwere nĩ kũiganĩra thonyigĩ kamandekĩoi na njoroge wa ndũndũri na Paulo ithe wa Kabeu na mũthuri ũgwĩtwo Kanjĩrĩ mwahatũrire ngĩthiĩ kĩoho ũkiuga ũyũ nonono maina mwikindire Kenya irenda rumeta inywe niwoĩ nĩndakumenete ngakumenera maeni ngakumenera muyambo na kinwa mwanya kĩana mashini ya mbao na kinwa mwanya kĩana mashini aterere Johnny Kahiti geithĩka mũno sana na ũraiga kũrĩa mwena wa Rongai rwa Naikuru maũndũ mothe nĩ mega na twakinya handũ ha kũgoca tũrĩgoca hatirĩ ũndũ ũngĩgiria by the way mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo na watho wa gũkũ ũraiga it is mũthũngũtho it is Koina o'clock tũkĩũrio no aya na wĩ kũu Rongai-rĩ ũkangeithagĩria guka Njoroge wa Kamendi mũno sana aya Madam Nyokabi ũrĩa kũrĩa mwena wa Nyamakema onjoria itũ na rĩko nĩ ngũrĩte ngahũna wega thaa ici mũndũ ararĩ agĩcunagia kũrũ nĩ ngũrĩte ngahũna wega rĩ
gutiri undu ngiagiria ngugire rukemi ukire wa bata ucio ni muthunduri woma ona ndimuona kuria na ng'ang'a wa Njoroge matureheire maundu mega muno makindu gitagwo packaging. Kenya renda itonga ta inyui na kenda renda andu mataretigira ta inyui mundu akinya ni kuigirira akaigirira. Reke twambe tuteithie mundu gwitwo Bugiman athie ruracio handu athie uthoni handu ti athie uthoni handu na tondu arenda uri tokoina guthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra ihugo no rĩ na mũke kũmbanĩrio nake. Tokoina gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra ihugo no rĩ na mũke kũmbanĩrio nake. Tokoina gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra ihugo no rĩ na mũke kũmbanĩrio nake. Bugiman Kaguka ndiruri kubangite guthie kuina ribota rũrũ nĩ rwa makinya wainia ndina we nĩwe itanĩra arume matienda mwatũkĩbege. Ngai rũrũ nĩ rwa makinya wainia ndina we nĩwe itanĩra arume matienda mwatũkĩbege. Ribota rũrũ nĩ rwa makinya wainia ndina we nĩwe itanĩra arume matienda mwatũkĩbege. Kajiwe kana uhange ne goinithia angi tondu ndeto cia mwatukibege ri nae we mwari uyu menya guteikinya tanya kinywa tiga kine nyiki ta murogi. Nae we mwari uyu menya guteikinya tanya kinywa tiga kine nyiki ta murogi. Etwatua kuina we mwari uyu menya guteikinya tanya kinywa tiga kine nyiki ta murogi. Etwatua koina mwana kioyo otige koina madago thaitha mundu niobagirwo mukana maitho. Etwatua koina mwana kioyo otige koina madago thaitha mundu niobagirwo mukana maitho. Etwatua koina mwana kioyo otige koina madago thaitha mundu niobagirwo mukana maitho. ni uraigua oro cio mundu gwitwo Njethimani Enye wa mugunyi muthiri wa kiama na timu yothe ya Ruby's Flyover. kwarĩrio kangira karĩ wohandaga itimo kwanja na tũtirĩ arikana. Iyo na Mbugu wa Naivasha kanamba Kwarĩrio kangira karĩ wohandaga itimo kwanja na tũtirĩ arikana. ni yule Mbugu wa pale Shell. Kwarĩrio kangira karĩ wohandaga itimo kwanja na tũtirĩ arikana. Okera Nderetwo na gĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩgwĩ na mĩaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Nderetwo na gĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩgwĩ na mĩaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Nderetwo na gĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩgwĩ na mĩaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Niĩ ndathugumire Nairobi arĩa othe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Niĩ ndathugumire Nairobi arĩa othe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Niĩ ndathugumire Nairobi arĩa othe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Iguruga gimokorwa ni uguthie ndaruga nyamokorwa ni ukurara kai nyame twikite muringiti. Iguruga gimokorwa ni uguthie ndaruga nyamokorwa ni ukurara kai nyame twikite muringiti. Iguruga gimokorwa ni uguthie ndaruga nyamokorwa ni ukurara kai nyame twikite muringiti. Moka wa mwathi aingaga lige na kũgũrũ
ye mukaguo niki okiana ndure thire bitu nawe kabongia ndumeire kiaku Uradomire mukaguo niki okiana ndure thire bitu nawe kabongia ndumeire kiaku Uradomire mukaguo niki okiana ndure thire bitu nawe kabongia ndumeire kiaku Kanjora thuo Yohara Jubilee Kayero iro mono Enado akarangatha Nyandaro hado yaruma Asante sana Hado yaruma Asante sana Aterere monyere geitheka ate mwatu kivegeneke jokeria radio-inĩ Inoro Jugi atia nie Iko isigotire manake na muthuri andu othe riu maigananire ni mbeca we mwanake wona waga mbeca na nyumba kega onage mbica-inĩ mũbuto mwega onage na wanjini Kirato kega onage na waitiki okenage na aterere ndagĩtarĩ Faruki Bisho what say you kũringana ũrĩa ini maroiga haha aya Athiĩ masekondari kairĩtu gathaka ona mũthigiti nĩ kairĩtu gathaka watuĩria mũno nĩ kamũnene wa kanitha yao wa itũũra rĩa kwao wa gĩcagi gĩa kwao wa gĩcagi gĩa kwao Tawĩra we kijana etagwo Macadams Nyagama Gĩcobi geitheka Kairĩtu nĩ mwĩre mana inyuĩ mũratigia ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ inyuĩ mũratigia rĩrĩa mũirĩtu eumba wega akuoga ciboni iratũ cia ciboti na mũbuto wa jini mũkahũgũgia nake anake magate mbaũ anake magate mbaũ mwanake onete mũirĩtu eumĩte wega kamũhandi maya na kambia gũitarũta onaga na mana mũraika kana icungwa riũa-inĩ kana ũkĩ wa njore kana iria cia kĩnandũ kana iria cia kĩnandũ kĩa mũndũ kĩarirwo gĩtimũhĩtũkaga ningĩ irĩaga na mbugio na kũrĩ ũgwati kairĩtu gaka nĩ kongũikia ingĩrĩa thiria ngai ciũgũka igĩrĩ cierekeire thabina gakerekega
Mũndũ gwĩtwo Mwanyina wa Waya ndũkĩgeithie Bishop mũno gwĩtwo Maina. nĩ kongo hikia gaka no ũraigua Kamau AYSK no ũreka mathabu theka geithĩria Jimmy Komo Aterere mũthuri ũgwĩtwo Monde wa Kayole no mũthĩ nĩndĩrona wĩ mũgũiri Gĩthagara ndũkĩgeithĩke mũno na mabundi mageithio Ndegwa wa Gĩcari ona bundi wa mkuu Wilfred Mwangi mwana magesanja moka monore mareka wega wametaga na maritwa nyakine ngerutia nditi ndarogire kuota kiura yate niguo nguguciririe one agua jabo makutano sagana mwatũkĩri yake mageithio othe bũrũri ũcio thiaga kanitha ĩmwe agemetio na kĩbiro nawe wathiaga wengi irigĩtwo na Kayabau kurugia mwaka gũtogũtiarĩ na kesha tũkire na ruse wanyui ndingĩrũgia mwaka toro ndagũcaririe na maitho ngĩkwaga na ndũkũingĩha akinya na yuthi kũina ngĩkũna raini ya mbere ũrĩ mũrigainie nake Ngai hinya tendiaririe mũrĩkio kĩhoya rwĩmbo ũyũ kĩmwĩta mũine nake atemakenete take atetake oigire mokane mweru tũgeithĩre twarigainie nũrĩ kũhota mwagi ĩiguire kĩzunguzungu Bible yarĩ moko ngĩte ndonore we wahuririo ĩno kĩhigo jaketi-inĩ omoromirie na moko mũkenja kũrĩranĩra natukanĩirwo makĩria ndonore twariganĩtie ũyũ nake mũkũrindu ngĩkĩmũnengera guoko na ndĩmenyete nĩ ũrĩkũ anjĩrire njiganĩre Maura Manchester ona Minister of Power Decisions Engineer Robert Wale Mwakinothia na Engineer Macadams yona Bethishage nawe ciko twĩkaranĩtie metha ĩmwe we mwana ũrĩa ũngĩnani ũyũ ũkĩnjarĩria ngakira wĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ wananduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩ wonaga rĩmwe njũkaga na ngoma ciakwa wanduta igoti ngakĩra wandehera irio ngaikia nja icio ciaku Ngai na mania nganja gũgũta mũkũgo nikine mwĩre awetagwo twĩcukuru no tĩbĩndi Yoa CCTV Gion Security Systems ndeithĩka mũno na ũngeithanĩrie bũrũri ũcio wanyuĩ ena mũkĩigi ũgitĩri uje wanyua rugama oigire mokane mweru tũgeithĩre twarigainie nũrĩ kũhota mwagi ĩiguire kĩzunguzungu Bible yarĩ moko ngĩte ndonore we wahuririo ĩno kĩhigo jaketi-inĩ omoromirie na moko mũkenja kũrĩranĩra natukanĩirwo makĩria ndonore twariganĩtie ũyũ nake mũkũrindu ngĩkĩmũnengera guoko na ndĩmenyete nĩ ũrĩkũ anjĩrire njiganĩre Geithĩria Sarafina Nena Hamisi na kana gakwa kamwe Lionel na ngwĩra
ugacoka ugathie kuria kwa Inoro Facebook live tugacemania kuu nigetha tugakorwo tukiina wega tari wega ona ngorwo moito toinagio ro kiongo mutu inda oyo ekwendeka kwa hatubirikagwo kaingi oyo gwetwo Salimiang agacomokaga na indo ta icio njega ikane ati andũ aigua cio nĩ mũrigo mwega na nĩ thaa 8 na ndagĩka 1 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Kambĩini cia ithurano nini rĩgatabanio tarĩki 27 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ no irathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na kũrĩa wondi-inĩ ya Narok taũni ũkabi-inĩ mũtongoria wa Regi Kimani wa Icũng'wa nĩ atongoretie kambĩini cia Robert Kanyinke wa kĩama kĩa UDA na wa Icũng'wa orĩtie mũingĩ wondi-inĩ ĩyo wĩtheme gũcagũra mũtongoria wa ciama cia mũng'ethanĩro akiuga ahota kũremwo kũrutithania wĩra na thirikari kuma kũrĩa ũkabi-inĩ Narok wa Nyoike wa Mbũgu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kikuyu ũrĩa nowe mũtongoria arĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa nĩ ũrĩtie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwĩtĩkĩre kũnyitanĩra na rũrĩrĩ rwa Maathai nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ macagũra Robert Kanyinge Kudate ũrĩa nĩ wa kĩama kĩa UDA nĩgetha ahote kũrutithania wĩra na thirikari kuona macagũra mũndũ wa kĩama kĩngĩ ndekũhota kũrutithania wĩra na thirikari na hatirĩ umithio mekuona. Na rĩrĩa mwĩ gũkũ twagĩrĩirwo gũikarania na andũ arĩa angĩ twĩ kĩndũ kĩmwe kana tiguo no tũtigatuĩke andũ a gwĩtenga twĩyeheranie na andũ arĩa angĩ. Na niĩ nĩ ngũmũthaitha please andũ aitũ ndamũthaitha ndamũria please andũ aitũ mũtikareke tũtuĩke a kũhũrithanio na andũ arĩa angĩ. MCA Kanyinge nĩwe ũrĩthiaga gũcaria gwa Kanjũ akamũrehe ũima nĩ mũkũhe Kanyinge ũyũ kura nĩ mũkũmũhe. Niĩ ndĩraiguĩte riboti atĩ nĩ inyuĩ mwĩyũmĩtie mũno na mwĩyũmia mũkũmĩyũmia he Kanyinge ũyũ andũ aitũ nĩ mũkũmũhe. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa gũthukio Sabina Wanjiru wa Chege akiuga nĩ wega andũ macagũre Kudate nĩgetha athiĩ na mbere na wĩra wa ithe ũrĩa atigire. Sasa nyinyi mnaweza enda kutafutilia huko nje chama ingine na chama mko nao na mnajua ile ambayo iko kwa uongozi, na huyu Kanyinge pia atashikiliwa na hao viongozi wengine wote kwa sababu miaka imebaki michache. Sasa akikuja ndio awafanyie maendeleo ya haraka. Sasa sisi tumetoka huko mbali kuja kuomba kwa heshima na unyenyekevu zaidi. Labda ulikuwa na candidate ama labda hapa kuna siasa hapa na pale. It is not about siasa za 2027. Hiyo tukimaliza 27 of this month Kanyinge akiwa sworn in, hiyo siasa mutakorogana na nyinyi wenyewe ndio mtajiamulia 2027 vile mtapanga kaunti yenu ya Narok. Ngiripotela mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok ritwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbũgua. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩranĩire gũtheremia ndũmĩrĩri ya thayũ ta ũrĩa mũtongoria wa kĩo mũgathe Uhuru wa Kenyatta erĩga kwendekithio na mwena wa Naikuru. Amemba kĩu moigĩte muoroto wa mũnene nĩ kuonia mũingĩ kana nĩ kũria mũingĩ ũikaranie na thayũ hatarĩ na nyamũkano. Marĩtia makĩhingũra wabici njerũ ya kĩama kĩu mwena wa Milimani kũrĩa Naikuru ta ũrĩa Robert Wamaina aratũmenyithia. Itũra-inĩ rĩa rĩrĩ rĩa Milimani gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ndundu ya athuri nĩ kwetũnganĩte na gũtabania igongona rĩa kĩndũire hĩndĩ ya kũhingũra wabici njerũ ya kĩama kĩa Jubilee. Athuri aya makĩgĩa na ngwatanĩro ya hamwe kuma kũrĩ aruna ao kuma ciama-inĩ ingĩ iria nĩ hamwe na kĩama kĩa DCP. Mũthuri ti Njoroge wa Mũciri kana Mwanjo akiuga ngũrani na wĩirano wa ciama nĩ ũrathikirwo nĩ president wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mwe athuri a kĩama nĩ ithuĩ twarũrũnganire bũrũri mũgima tũgĩthiĩ tũkĩnengera Muigai wa Kenyatta mũthĩgi, na mũthĩgi ũcio tondũ nĩ wa thayũ nĩ arakindĩria arauga nĩ ekwenda bũrũri wothe ũgĩe na thayũ, na arauga kĩama kĩa Jubilee ti kĩa mbara. Rĩu ona ithuĩ twĩ haha na tukanĩte ithuothe tũrĩ a Jubilee na andũ a DCP andũ othe me haha tũkĩte gũkindĩra thayũ ũcio, na tũkauga Naikuru na tutikwenda mbara, na ithuĩ tũraugire tigweterera, ithuĩ tũkũingũra wabici nĩgetha wabici itũ ĩthiĩ na mbere na nĩgetha tũkona ha kwarĩria. Wabici itũ ti ya kwaragĩria mĩkawa-inĩ. Kũringana na mũthuri ti Mũrĩithi wa Wambũgũ kuma mwena wa Njoro akiuga wabici ĩno njerũ nĩ kĩonereria kĩa
ngwatanĩro njerũ rĩu athuri aya na kayo kamwe magĩkindĩra ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kao makĩenda ũtongoria wa kĩama gĩkĩ wabici-inĩ nene ya kĩbũrũri kũmahe mweke gwĩtwarithĩria wabici yao. Twĩ haha ũmũthĩ tũgĩcokeria ngatho mũthuri ũgwĩtwo Karĩmi tũgĩte wabici ĩno ya Jubilee. Karĩmi ũkinyĩre o hau tondũ rũciũ noke tũtigũcoka gũtinda tũmakĩte tondũ maũndũ marĩa mekuo na kĩama gĩkĩ nĩkĩo gitũ na njoke njuge thayũ tondũ ithuĩ tũrarĩmĩra thayũ. Wabici itũ ya Jubilee headquarters tafadhali gũkũ nĩ tũrĩ mũtongoria witũ wĩtagwo Njenga wa Mungai. Akorwo harĩ ũndũ ũrenda kũrehe thĩna Njenga akatwara ndeto kũu. Ona ithuĩ nĩ tũrorotire mũthuri ũrĩa tũkwenda tũrũgamĩrĩre ta mũthuri wa kĩama wĩtagwo Karĩmi nake atũnyitĩrĩre na nĩko twanyitana ithuothe ũguo. Wabici ĩno ĩhingũrĩtwo na kũneana ũtongoria wayo kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wao nĩwe James Karĩmi. Ũcio nake nĩ Macharia wa Mũturi. Nĩ tũrathiĩte tũkaingĩria heho nĩ gũkorwo mũthamaki witũ mũgathe ti Uhuru wa Kenyatta nĩ ũrakirĩte. Obici rĩu nĩ twagĩa njĩra nayo tũgũkuonia ti hingũre nĩ tũkwenda ũkinyie magũrũ maku haha ũkĩo tũhingũrĩre obici ĩno. Tũrĩ akenu mũno nĩ obici ĩno itũ na bwana Karĩmi nĩ njũĩ nĩ egũtũtongoria hau hangĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thaa inyanya ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano nĩ kũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa kenda njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara. Nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Ndugetikire mbembe ĩrĩo nĩ kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm. Green Life mena dawa ya kũraga kĩgunyũ gĩkĩ hamwe na matumbĩ makĩo ĩretwo Benzoron 110ME. Benzoron 110ME ĩhuhagĩrĩrio mbembe maita merĩ rĩrĩa ciĩna wiki 3 na rĩrĩa ciĩna ũraihu wa maru. Benzoron ĩthimagwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml nginyagia 5 ml kũrĩ lita 20 cia maĩ. Benzoron ĩronekana groveti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Hihi
hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, amu Berry app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No oe ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app, amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ igitagira thiri ciaku, amu ndĩtũmagira mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicuri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigicĩirie iniwe tinohote kwamukira utonga wa indo iria ciateanĩirio kundu ta mabengi-ini, SACCOs ona kana honge ikonainie na mbeca, uri utonga waku kiumbe wa andu anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA manyitanire na County Commissioner wa Thika ni marakohe mweke wa kwamukira utonga waku uria worire. The Unclaimed Financial Assets Authority ni marakuria we muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigicĩirie ukeyumiria haria Thika Stadium kuma tariki 24 nginya tariki 28 mweri uyu wina kibande giaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandĩkithia wa kambuni ĩrĩa ũrenda kũrora nĩguo wamũkĩre ũtonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. Kuriganirwo tugire atiriri hihi we ni withiranetie kumenya ceceni ya Inoro FM mahinda-ini ma Christmas. Inoro FM ni makureheire changamkia Christmas promotion. Ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca bari wona wayuria ciuria huthu. Kwina ciringi 10,000 hari tabarira citu ciothe kuma rucini o nginyagia utuku. No tabarira-ini ya kuhagaria kwina kimandika gia ciringi 100 cia kwihotanirwo. Niguo tuike muhotani ukubatara kuhinya *236*2 hash woyoria ciuria na utuike muhotani. Ciothi ciothe no igũkwĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩothi gĩkĩ gĩtikae gũthakwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 na nĩgĩtĩkĩrie na ĩkahetũkio nĩ BCLB license number nĩ kĩbũgũ 297 na mehokeire wandu aria biyendete ona wigiririki wa gutwara ciana cukuru na kana gukwira indo ciaku yona we mwene riria we mawira-ini maku kana riumagariro-ini riaku na mathaa motuku mihango ni mingi. We Go ni njira njega na ni thurime ino ni njihokeku ya ukui na ina motereva mena wigiririki. Undu mwega ni ati customers maheo cashback mathi thabari ciona We Go. Tuku download We Go kuma kuria wa Play Store kana App Store kana tutumiritwo We Go kuri namba 20425 ina ithu tugaikuo no shaba. We Go, let's go. Na tucoke twirane view sasa ni marakurehera ibidi cia guku bururi-ini, ibidi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotane kimajika kia besha kugerera Jipange na view sasa. Kwina kimajika gia ciringi 50,000 cia kwihotanirwo muthenya, hena 500,000 na hena ciringi 2,000,000. Tugu subscribe kure gwa view sasa ori kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku. Ucoke wikire ciringi 50 guthi na iguru wirorere content
content na wamukire point 60 ina wahota gutuika muhotani ugo subscribe maita maingĩ ũtora kwahotekeka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra nĩ njĩtĩkĩrie nĩ Gaterevoni Betting Control and Licensing Board license number nĩ kivugu 2 7 Citizen Duka nikuo tuli tukweheria riu kigio na minoga ya gutinda tukuite mirigo mingi na miritu tugika shopping tuweka nyaga kakura kire githe turabatara kugerera citizenduka.com na ikondo ri turami download hali ha app ya view sasa kana ucagure Citizen Duka utekurihio ona dururu ugucagura indo irio urabatara no cirehere nao Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo uri matura-ini ma Nairobi angikorwo ndeto ni irakwa ni uramenyita mega tha 8 na dakika 16 guoko iguru mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Iragwetia siluma nandoka edhamu iragwetia kendo ndiramenya ndungiaga oroya kwarua niagwire nawe koragwo ndario guona ndithaga mundu hekamwe hekambasi potiga tukamwe njurie nyumba hekamwe basi potiga tukamwe njurie nyumba akuoneire Nyeri Lorengo ikine mwaria ire twanega nowe wari makeria kioria toni kioria nowe noyo dari confused no wari moiki hekamwe basi potiga tukamwe njurie nyumba hekamwe basi potiga tukamwe njurie nyumba wale mweke pamu kana moiki kunduru ndaya taya moiki aena ya magego akenga gedidi gedori ya kumane kegana nierua hekamwe hekapasi potiga tukamwe njurie nyumba hekamwe hekapasi potiga tukamwe njurie nyumba arekia kumenya demoro gamereri kiondaine kia modinge kwege kakara Esmairo takerimu onawe Esmairo if you laugh with the furu people don't know the difference hekapasi potiga tukamwe njurie nyumba hekamwe basi potiga tukamwe njurie nyumba getaima gokeino getomake gethie oya kana wale na muthe Bane keu kiare bane gegeza badania ndeto kinyo getheka hekapasi potiga tukamwe njurie nyumba hekapasi potiga tukamwe njurie nyumba kiwa kendeire namba cia thimo nanda kiona renge ngagetoma kabisa
waigane mbica ya mũraika ekamwe eka pasipoti gaku kamwe njumie nyumba ekamwe eka pasipoti gaku kamwe Kaua ina mũtungatĩri-inĩ wakwa ndũngĩrĩa gĩathĩ rĩngĩ gĩthuoko-inĩ geithĩka mũno mũno Wanjĩra wathiĩ kuoga kũrĩa Kamacharia mathioya na wagĩkinya ũgeithie maitũ mũno na baba na arĩa angĩ ũgũkora tũkĩrehagwo igũrũ haha nĩ Mikaeli Rũa na ndĩrerwo ndũmĩrĩri thiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa mwena wa Baghdad mũtũmĩrwo na mũtũmani nĩ maramenyana ndigũbatara gũtinda ngĩanĩrĩra haha thutha ũyũ andũ nĩ mararia mũno ona Jackie Mahamud agĩkinya gũkũ ndĩrona nĩ arakana ũkũrũ aranjĩra wewe nani ndio mimi Kudojo rĩu nĩ ũrenda nyambĩrĩrie kwaria ũguo hana kĩrĩa kama ũrĩkia acha we ndingĩtĩkĩra njĩra nĩ woka nĩguo understand ndahota kũhana njamba haha hera-inĩ ĩno nĩ iguĩkaga tarĩ kokau Neko kau Ocera na mumoerirwo nĩ mwĩtĩkĩri ĩthiohonia ihara nĩgetha wambe wĩtũme atuĩkire nĩwe mũrera rika rĩa ruga ũgĩtua teenager na nĩguo gĩkane ũkũrũ ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire tiga gũthara nawe maĩ na thamberi erera mumo wĩoge wĩ mũcerere ĩũraria cengi gĩkoyo nĩkĩarigire tewĩndo ti komuna nĩguo yocirambaga ugaga rũraya manjuo atĩ nĩkuo mũciĩ na nĩ Kawangware kũrĩa mwĩtaga ungwaru ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire tiga gũthara nawe maĩ na thamberi erera mumo wĩoge guka pesi kaba kũmeherera kana teo famko Nagithirio nyoke makanika na mũndũ gwĩtwo Blessed Carol Yona Masalini Wanjĩra na ithe wanja na sukuria wako Mwangishu M-Pesa na Siko Kahadasa aya Ovuta thiaga ũcagĩte nĩ gwĩtua home ona ũngĩkorora no umire ũthiĩ wĩndĩ thĩ njuĩrĩ na nĩmbuĩ wakire ndaĩ tene na mindira matũ ciana ta cia nyakĩnyua ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire tiga gũthara nawe maĩ na thamberi erera mumo wĩoge wĩ mũciĩ atĩrĩrĩ andũ agakĩra ona mbeo 001 na rĩa wakarĩ na kĩtu akague ona mũndũ gwĩtwo Mzee Lining na Koika Mam yona kũhora wa muya na Mwangi wa Gacu Elijah Mũcirio na Mwangi wa Wagaisha Njirũ Mũheci wa Mĩrĩ ona Njeri wa Gathuri ona baithe wĩno kongerera asti actually na kĩone kĩngĩ ũtarĩ watiga ciana ciaku itũire ciconokete mwĩ hamwe ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire tiga gũthara nawe maĩ na thamberi erera mumo wĩoge wĩ Patricia Wachira na mũndũ gwĩtwo Mwangi George na Samuel Maina na mũndũ gwĩtwo Pius Njora Yona John Wakiraini na Francis Gashira ona Samu wa Karura na Mwaniki wa Hana Joyce Kimo na Karaja Black Kimotho Lefty Muthuri Tiko igi na Machinery geithĩka inyuothe ona wabamuko witũ Atanya ekĩra mana ta mamũrũguo thigara ciĩ matongo bia nayo ĩmwena urumuthakaga mbia ndemu na mwarĩguo arega kũgũra mũkarutanĩra njora ũrenda gũthũgũna we
maraiga nĩ ũrĩ guoria mũndũ akarora mwari akamwĩra wethio gekĩra itio ingĩ cia na kũu nake akamwĩra onawe ũtagĩkĩrĩte ũngĩrorwo tatuani which country is this? Kaba kweherera kana te mundu gwitwo Nancy ona Monica wa Sunrise Wajiro Mui ona mwaniki wa hana na Geshu wa M-Pesa kaba kweherera uria ai kwe maundu matangiri konsaire korea ukurweka onia muruna ucio meja aya kijana smart ende Reto Jega ngwirire atiriri uke tuine no menye wathie kuria kwa Facebook live twikuo muno no kiongo turainia aya twakirwo mukurwika wonie murunai ndwenda kwiyuna mwiyunire weho John Gacuhia njagira gitio geithia maito muno gwitũrete Jerry na iyo sister tagwesta wa Njiro Nyambura wa Ngari Monica uranjira mwe handu hegwitwo Samrak kuu ni kuria mwena wa Kirwara bururi wa Itonga na horia biashara geithikai muno mwena ucio wa Gatanga aya edo yona metambo no guora meigua no ne siria no ne thugunda kuma itora riu na andu marathimwo tukaina aria arathime matingirumika kana tuge ati ai andu a Ngai no twagikinya ni hau ri Alex wa Jamii Pishori gwe kundu itange imagine no ngukore maundu-ini mangi na mangi na ingiga gukoranga kiro uguo ta kiama wa maru geithika wetwire atia kama ukabogi ukwikengeta gekire kia itumbe muthuri ne guthurania maundu utumia ne gutumeria maundu ciaku ne irigete ugoga no twehererie njono ici kiora giria thoni na iroga athuria Nairobi matioe thau ikaria mwaregwa mwiranaga atia oigire nyau ngorwere againi wewe muthongo muiro ciakwire roa mwana hika na ite watwetire toma gwathani urakua tukine abori athuri othenje watheja metura ihekaga wikanyama na baba bitu ndoi kama uretia rethi uregi unduire wake ni kombo otangisonokera mbue ciaku murugu agia na mukoka mutunya wateire mucie waku thenia itora mwarigwe hitire ndaga guciara githuri kihunguio kiaregire nyumba na rika riakio methingira magitara njiarwa ciao nawe urio barabara kirimutha mihang'o mĩingĩ ta njũkĩ gũthama gaturu na mahanda hang'ĩra mũkingo na nĩũkũona woimire Nairobi wathokia rĩtwa kaĩ warogirwo mũrogia gĩthama ciĩko cia majengo harĩ itũra cuma yaku ĩrĩ riko ya gũkuora wacambithia mũkambwo nerĩkugerwo mbuni akandĩtũra
turote na gwitũ tũkehumbe mwe nama ĩno thĩ nĩthũkĩtio nĩ ciringi kĩhiũ mwĩrĩ arenda gwĩtua kĩjana mĩciĩ yao magakata Babeli gũtirĩ ũngĩũria ũrĩa ũngĩ watinda atĩa watia kĩrema thahu wenda ngwĩre mũkingo ndũĩ athuri Ruta thĩnjo ũhũrwo na tathatha guoyo kume ona korwo rĩ mĩguĩta njege ũtahĩkio ũtarĩte ciana iria wanathũkia irogũthũra Gĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwathiaga ũguo Kamau no nginya ũngĩaruta thĩnjo ũhũrwo na tathatha guoyo kume ona korwo rĩ mĩguĩta njege ũtahĩkio ũtarĩte ciana iria wanathũkia irogũthũra etagwo Joseph Kariuki wa Kĩarũtara na Mwanzo Boys Band Mora Manchester nĩ ũrahutĩka tondũ nĩ njũĩ rwĩmbo ruothe batarani rwa mũthuri ũyũ gwĩtwo Kariuki wa Kĩarũtara ũiguaga wĩ mũciĩ mũno sana na ndinamenya karaho kau gagũkĩrĩra andũ mehoka imakũ andũ mehoe gĩkundi kĩho kĩa andũ atũmĩte maũndũ marĩa maigĩtwo mena mũthingi mwega mũno matuĩke nĩ makũrora ũguo mĩario maũndũ marĩa marekuo ũkaruna mũndũ ũkarigwo ũtikabangia kira tondũ angarĩma mũndũ angĩkira rĩ nĩonekaga ta harĩ ũndũ aramenya ndandĩkaga ũrimũ wake ũingĩ wa ndeto nĩ wonanagia nĩ kĩrimũ kĩraria ndũkirage rĩmwe nĩ ũrĩrwo we ndagwire ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro nĩguo ndĩkaga itekwenda kũmenya nĩ atĩ andũ maroiga kĩrĩa gĩkenagia gũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Dama wa Mobile Spares na ũratwenderia spares cia thimũ Karane mũthũngũ ĩrĩaga kĩrĩa yenda na ĩrĩ mũkanyandĩkanyagĩra rĩngĩ gũtirĩ wĩtemaga gĩtemero kĩ maica makwa ndũngĩmahota ta rũmbũiya macio maku mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Maina tu bros yoga soso kĩgumo menderie suma pio ũgĩthikĩrĩria andũ mũno no ũrenjĩra gĩtũmi maithĩranagia ciana gwĩ ciao na no ngĩmahe hĩuma gwĩtia njethĩ kĩrĩndĩ ndũngĩkĩhota no kĩrĩa kĩaremire Musa mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku maica make tigakũgiagwo nĩ marĩa matagũkonie magage toro gĩciria ndeto cia andũ
ũngĩtigana na ciene ndũngĩona wa gũkũria kĩũria mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtia nĩ marĩa me maku Engineer Peter Mwangi Investor Urio South Sudan Oko hinyara hanetayo meratia thambara Warigwa nĩ cia kũthingataga ciene Amba hinyie cia gwakutigana na mũcene Kaihoga sakasaki gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtia nĩ marĩa me maku Nĩ waigua ũrĩa ũreragwo kaba gwĩkirĩra rĩmwe Wathiĩ gũtumũra kanua rĩ ũkaririkana mandĩko maigaga ũingĩ wa ndeto wonanagia nĩ kĩrimũ kĩraria ũgekirĩra ũki kaba gwĩkirĩra Rĩithĩria Njoroge wa Ndondori arĩ o kũrĩa Wheatstone Studios Sunset wa Matara nĩ waigua rwĩmbo kũbangwo nĩ waigua mĩgambo kũigĩrĩrwo no mũthenya wa mũthĩ nĩ tuona mũndũ ũraiga ha hino mũkĩrĩ okuo aiga akĩrĩ okuo we na no mũhiku thĩna nĩ arĩa akora manageria kũmuonithia kũu nĩ rũmande Ngai aya nĩa Rũmande rũrũ mũrata nĩ nguma na nguma na watho wakwa mwene tondũ ndeterero kandwĩra cira rũu nĩ rwĩmbonaga korasi mũndũ managira nganjĩra njũke ngohanda marĩko kana ihenya ndĩcirĩtio rũmanga tũikaranie na ndoka ndũrĩ ndũnjĩraga rĩu nĩ gũkinyũkia ikinya rĩngĩ rũmande rwa wendo nĩ ndarega atĩrĩrĩ Makoyo's finest wabeithi araiga ndakĩrĩ na ũru na ndigwĩciria nĩ araiguĩte rũmande koguo ũka kahora ũrĩa ũka kahora Ahoire wendo na ngĩtĩkĩra ũkĩnjĩra ngĩenda tũgatũrania yoĩkana ũkĩte wĩ magerio ngĩenyo nĩ ngoro ngwĩtĩkĩre tondũ korwo we nĩ ũnyendete mĩaka ĩtano ndarĩ ndĩna nganja Wanjirũ ũyũ njĩraga nĩ wanyu ndĩrerirwo nĩ mũrata waku rĩu nĩ gũkinyũkia ikinya rĩngĩ rũmande rwa wendo nĩ ndarega
kwanja ndwitwerekeire mambura ma thigũkũ ũhoro wa rũmande we aja no tũgakĩrora mũno tũtigagĩthiage kugagĩra mbere na angĩkorwo nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ceceni ya Inooro FM ĩgaka kanya gaku mahinda-inĩ ma Christmas Inooro FM nĩ makũrehire Changamkia Christmas promotion na nĩ tũrakũhe kamweke ga kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ kwĩna 10,000 tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ nginya ũtukũ na thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria tũkamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 100 rĩgima nĩgetha ũtuĩke mũhotani hihinya *236*2 hash *236*2 hash uyurie ciuria no tuike muhotani ciothi no igũkuĩra meciria kĩgĩa na ũigĩrĩrĩki gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 anagĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number nĩ 0000297 ukiumaga rũmande rwa wendo no nginya tũkarora ũgĩkwamĩte nginya ha tondũ gwĩ maũndũ mamwe mangĩgĩkorwo makĩhana tarĩ o gĩthĩna we no angĩkorwo mũtikinyanĩtie haha rĩ harĩ ona mweke ngakĩrigwo ũhenagia nĩguo wĩgune nake Regatare Kamau geithania raneti ndakuona na mũirĩtu kanjĩra nĩ wathaguo nĩũrĩkũ ũyũ wathaguo ũkoragĩrwo rĩrĩ wĩtwara nĩ kwariũa ngiraga ngaririkana hĩndĩ ĩmwe wanirie nĩ mũrakana ciaria kumonane na ciari akwa nĩguo tũhahiki thutha tũgĩikarania ndana mũkua wega kana ũrona atĩ athimilo narutwĩra thia sakeja kuma kwa haraka wakiri Theuri Kinyanjui kuma Nyandarua na Mwangi wa gas top line magumu narutwĩra thia mũkawa wa Paleo Nairobi Tomboya Street terere mundu gwitwa Alex wa Jamii Pishori niĩ nĩ njũĩ nĩ wetagĩrĩra haheragwo sawa sawa na nĩkĩo ũroiga party tu
No jitekiria Alex Wito ko disappoint hanini. Unaona hiyo pati tu. Terero guo muthenya wa rucio. Nĩ ũndũ wa mĩkakati na mĩbango 1212 mwena ũyũ. Ndatwĩna ndagĩka ingĩ 12 cia gũkinyithia thaa 9 handũ ho mũreke ngũrehera Timo naĩ. Nake tũmakaya na matetania. Johnny ale haria kaoci no geithia mundu gwetwa ithe na nyina wa Mase mari okuria mwena wa Kagwe ate masubura igiri andu aya ameta go ex mekagwo atia oraigira twekage atia na tonda tigire hende ya gathema kiuga kaba gukua handu ha gucokanwo na mundu toci no ri undu roiga
katukoya kanya Mũtũrĩre-inĩ wakwa kũrĩ mũhiki rĩtwa rĩake etagwo Mary Veronica nĩwe warĩ mũhiki wakwa wa mbere memori-inĩ yakwa ndakariganĩra ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno wambire mũrĩrĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga Lilian kairetu kamũrũka wĩra mũraya wa mbaũ Sara rĩrĩa reire Iburahĩmu Hagari magĩciara Ishumaeli ona Sara ingata Hagari nĩ njũĩ Iburahĩmu nĩatũragia memori tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno mambire marĩrĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa macenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mambire gĩtũraga mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno mwambire mũrĩrĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga kĩbwa prosoniki gĩtheria Apostle Samikei nĩ wakine wakwa ma ingoma kamũno rĩrĩa kũmũruma rĩrĩa kũmũgeko ũkĩmwĩtaga ngui na nĩagũciarĩire kana ndagũciarĩire noe tũndũ tũingĩ mwekire hamwe ũkĩmwĩta ngui onawe wĩ ngui tondũ ngui ĩceraga na ngui rĩngĩ mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno mwambire mũrĩrĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga wawerũ wa maguta wakine wakwa wendo nĩ kĩũndũ gĩthukagia ngoro gĩtũmaga andũ erĩ mameke manene ona Sulaimani ũrĩa mũgĩ makĩria oigire ndoĩ wendo umaga nakũ rĩrĩa mwatigana na wendo wathira tigai gũcambania rathimanai rĩrĩa mwatigana na wendo wathira tigai gũcambania rathimanai mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtiganai tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno mwambire mũrĩrĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga mambo kama no mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii Pishori kawahutio ama ni nyamaza tu na jeshi yothe ya diaspora kaka designer
ya mheshimiwa Dede Nyoro. Joshua Empire. Noiwa. Sobokia. Afro Studio. Maina. Ay, ay. Kalis. Kijana mdogo. Ha uhoro wana kinya hau na no ndagika nini no masekondi manini turatara turugia ri uka baba okati tondu agakabaguo wega tondu riri ai abana bebe no ngijaragia tugakorwo tugithikiriria mundu agaikara uguo akeyuria ati kumenda aje na aje nigetha ukahota gukorwo ugithie urikiriirie wega na mwena-ini wako tondu ndiramenya andu aingi muno ni matonya bururi-ini wa meciria akairia tuthomerwo mohoro ri Gwito njiro ndiombanaga na ndicukaga ciombani na ndiringagira itharia ijaramba murwa githingi mucungwo kwihio ni itharia njongi kwihia cionete Mombani are na ikonia nori ongi are na kimira Imwendo akoragwo rugito umbani-ini wa kiruka Tubu Iho umae Haya umae Haya wa mwale wa Kagaya nduwa yere mwato inoke wa mwale wa Kagaya nduwa yere mwato inoke ena kimira no ri ongi atuike na ki mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngomenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkũi gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Eldoret moigĩte matawa ma traffic marĩa merĩgĩte kũgathĩkwo nĩ maracũngĩrĩria mũhatĩkano mũnene wa ngari taũni-inĩ ĩyo. Marauga thĩna mũnene nĩ matawa macio gũkwanĩrĩria mũno, ũndũ ũrĩa ũratũma ngari kana nduthi kũhũthĩra mahinda maingĩ irũgamĩte. Mendekithĩtie matawa macio mathathaũrwo nĩguo kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũreyũmba mahinda kwa mahinda. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, atwarithia acio a bikibiki oro hamwe na ngari cia taxi marauga atĩ matawa macio nĩ mekĩrĩtwo hakuhĩ mũno na mũno makĩria barabara-inĩ ya Uganda Road gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtwaragĩra gũkorwo na mũhatĩkano wa ngari mũciĩ-inĩ ũyũ. No rĩu matukũ ma ica ikuhĩ nĩ maciongereire mũno na njĩra nene, ĩgakorwo ta Uganda Road ena traffic light 4 na nĩ ka distance kanini mũno. Ũguo handũ ha ku control traffic nĩ kuongerera ĩrongerera jam thĩinĩ wa bara ĩyo nene. Tarĩu ngari cia kuma na Naikuru ikĩingĩra taũni, jamu ĩrakorwo yanjĩrĩirie kuma harĩa Rupa Mall, tondũ harĩa Zion Mall hena traffic light ĩkĩrĩtwo na makinya maya 10 tu nginya hau Paradise ningĩ hena traffic light. Ũguo warora ũkona ndĩraguna. Hizi taa
za traffic zimetuletea ni sawa, ni vizuri, lakini wameweka karibu sana. Ukienda hata 500 umepata taa. Sasa ndio imeleta jambo hata kushinda kupunguza. Sasa kwa tunaomba kama moja ingeweka huko Police Bakery na moja iweke huko town ingekuwa sawa. Lakini sasa hii imeleta jambo sana. Ona kuhana oroguo amwe ao no nimathiete na mbere kugathiriria matawa macio makiuga ati nimateithiriirie ahuthiri othe a barabara gukorwo makimenya na gutia mawatho ma bara. Hahoro wa matawa maya marekirirwo ma traffic nimakoretwo magiteithia muno tondu horo igie jamu nigukorwo andu nimarakoragwo makihetoka hatarĩ ũbacĩrĩri. Ũguo niĩ hakwa nguona matawa nĩmateithĩtie muno tondu rĩu mũndũ akĩona tawa nĩwakana red nĩaramenya hau nĩ kũrũgama, nĩguo at-least akahe nabathi ngari iria cia mwena ũrĩa ũngĩ, tondu yakia red mwena ũrĩa ũngĩ ĩgũkorwo yakĩtie kĩrĩa green na green nĩgũkĩhetũka. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa andũ arĩa makoragwo na wathe wa ũkuhĩ nĩ morĩtie thirikari kũmaririkana harĩ iturwa ngũrani kuona marĩ na ũhoti na ũũgĩ wa gũtongoria. Maroiga nĩ mahĩtũkagĩra moritũ maingĩ arĩ nĩ hamwe na kũhũthio, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mehingĩre mĩciĩ-inĩ magĩtigĩra kũnyararwo. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge nĩagomanĩte nao na kamũrĩka makaya mao. Rĩrĩa mwana aciarwo areragwo na aigana akoragwo na kĩoneki kĩnene mũtũrĩre-inĩ gĩa gũteithia bamĩrĩ yake na kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Ona thengia wa cioneki ici andũ mena mawathe nĩ mekoraga makĩhũthio na kũmenwo nĩ ũndũ wa wathe wao, ũndũ ũrĩa ũtũmaga maigue kwĩmena na kwĩnyarara. Rĩu nĩ Esther Muthoni. O handũ wahĩtũka ũkona mũndũ wothe nĩ akwĩroreire, nginya ũkona ta wĩna gathĩna handũ. Ĩyo nĩ ndastragũraga mũno nayo kũbaĩtĩ, ũkona rĩmwe nĩ waria ũru na ti kwenda, tarĩngĩ wa mũndũ nĩ akũgeithia no nĩ kũringana na ũrĩa andũ makwĩroreire mũno ũkona tu ũmũcokerie ũru. Niĩ ndĩmĩtaga fighting mechanism tondũ wa mbere ndingĩkũhũra, ĩyo nĩ tayo ngũgũcokeria nayo. Andũ akuhĩ nĩ mageragĩra mathĩna kĩhĩri kuona nĩ mabataraga ũteithio ngari-inĩ, nduka-inĩ, thibitarĩ-inĩ na wabici-inĩ cia thirikari, no ĩndĩ matiamũkagĩra ũrĩa kwagĩrĩire motungata-inĩ maya. Maternal health gũthima thibitarĩ-inĩ kĩkĩ nĩ challenging tondũ ũkoraga wa mbere counter wathi kũgĩra kandi no counter ĩharĩ igũrũ. Rĩu no nginya ũrĩrai na mũndũ ũngĩ agũteithie kũheana your personal information. Haya ũthiĩ bengi oneo counter ciharĩ igũrũ, yani ũgakora ndũrĩ na privacy tondũ no nginya ũheana your own personal information nĩguo agũkinyĩre. Ona thengia wa kũgerera mathĩna maya nĩ maigĩte mĩtaratara ya gũthomithia andũ kũmetĩkĩra hoka motungata-inĩ ma mũingĩ, kuona onao nĩ andũ ta arĩa angĩ amu nĩ merutagĩra mawĩra mao. Mathĩna nĩ maingĩ mũno tũhĩtũkagĩra, no kũhĩtũkĩra ũũ tũreka thaa ici kũ raise awareness na gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ andũ akuhĩ. Andũ nĩ marathiĩ magĩcenjagio kahora na wakoraga rĩu nginya kũrĩa nĩ ũraheo ũteithio, kana wakorwo nĩ ta mbathi-inĩ, okorwo nĩ ta harĩa taũni andũ marĩte raini, okorwo nĩ ũraheo mũraini wa mbere ũkerwo ũingĩre ũyũ wa mbere ndũkare raini mũno. Okora hena mbathi ingĩ cithondeketwo na mũthondekere wa kĩrĩu, okora hena kanyamũ karagwa gwakinya akaingĩra thĩiniĩ ũtagũteithio nĩ mũndũ. Mwena-inĩ wao marauga gũkwĩha ti gũtinio na ti wathe, makĩria thirikari kũmateithia na kũmakuruhania ũtongoria-inĩ, kwa mũhiano arĩ kũmathukĩra iturwa itiganĩte thirikari-inĩ. Nĩ ũkoraga nĩ gũkorwo na positions cia nominations, wakora ta rĩu thirikari nĩ ya nominate ma MPs, ma MCAs, okora ithuĩ andũ akuhĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waheo chance ya nomination ta mũndũ wa special groups. Ta rĩu nĩ tũhũthĩragwo mũno nginya nĩ wanasiasa, wakora nĩ tũramekĩra campaign kũrĩa matũũra-inĩ, no wakinyĩrĩra hĩndĩ ya nomination gũtirĩ na ũmwe witũ ũheagwo kanya kau. Na ithuĩ kĩrĩa tũbataraga tu no kanya kanini tu, tũhe kanya ka opportunity tũhote gũkuonia ũrĩa tũngĩka. Magĩkũngũĩra mũthĩ wa andũ akuhĩ na gũthomithia mũingĩ kũmahĩmbagĩria na kũmakuruhania motungata-inĩ, maroria andũ akuhĩ matikemeneka na kwĩnyarara, nĩamu onao no mahote gwĩka maũndũ mangĩ ta marĩa mũndũ wa kawaida ekaga. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi no ta Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomanĩrwo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Ukipigiwa simu na wanasema ni Coopbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coopbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibu ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena $1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthangaini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itari na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megi mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Ihinda riri andu aingi marĩ na mathĩna ma mbeca ubataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Na Pepsi ino hehete wega fiu o turia nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega. Reke nyambe nyumagare. We warikia mihango yaku ri. Uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen, njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai, tondu Pepsi uranywa niki? We nawe tiga kunguithio guo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atenywe airtime. Eni. Uguo niguo kuri. Ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. Green Life athondeki njorua a dawa cia kurua na tutambi orodu mwe na mirimo. Riu ni makureheire dawa mithemba igana. Benzron ona kana billionaire na ingĩ nyingĩ na no marĩ na foliar fertilizer na marenda mũrĩmi we wone baita na maitho. Kumenya ici cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha ni Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Orani ndrona dininete cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea.
cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu turauga shangwe at 25. Na nĩkĩo turauga popote ulipo tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma besha lipa na mpesa na motungata mangi maingi ta makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote nyitendera na ithwe oro shine tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs. Niki mani niki gikonyora kiuru nawe Rwabira gukakuira nari na pesa na ndiye ndatungo nake atiga kuriro na ni baba witu agikuire na agitigira mami na ndaremirwo kuruta bia icio bengi Riu muramaka niki kai mutaiguite ciegi Unclaimed Financial Assets Authority acio naho ni a ndukamake murata nigukuonia nitunyitanire o muthenya mwambiririo nginya wa gatano tugithiririka mitambo-ini ya Inoro FM tumenye maingi makiria megie Unclaimed Financial Assets Authority nitugetamanie thiririka utuhecio kai magĩũka na mũtu mũtheri eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium ona matingĩakĩrehe kamũcere naguo twĩnaguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea we mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩbĩaga na ibenya ĩrĩ cama na nĩkũheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara nĩ hũthũ na ciĩ cama mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Dawa ya Orondis Ultra ingethanagira na mirimu ire gumeire urimi waku wa irio ikuraga na ihenya ta nyeni na igitagira mimera yaku kumana na mirimu ta down mildew na ingi mingi. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Tiga gukama ng'ombe yaku rĩrĩa ĩtigĩtie mĩeri 7 iciare no ũbatie gwambĩrĩria kũmĩhe cumbĩ wa ng'ombe wa Afya Bora Dry Cow na gĩthimi kĩa gramu 100 o mũthenya no mĩhe nginyagia wiki 8 yarĩkia gũciara. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm kia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Ndahugukira thaa ya kwira njira ni hindi kienda hitukie ndagika 16 mucini wa tugindo tana Inoro FM twithikuinikiriria ithaa riri ria gatatu hihi we ni withiranite kumenya ceceni Inoro FM maindini ma Christmas Inoro FM ni bakorehere changamkia Christmas promotion ni turakwe muke wa kwihotana mbeca bari wona wayuria ciuria huthu kwina ciringi 10,000 hari otabarira citu ciothe kuma rucini nginyagia utuko na thiini wa tabarira kuhagaria kwina kimanjika gia ciringi 100 cia kwihotana nigetha tuike muhotani urahihinya *236*2# uyuria ciuria na utuike muhotani ciothi no igũkwĩra meciria thaka na woigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ gĩgũthakwo nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ nĩgĩtĩkĩrĩria na kahĩtũkio nĩ BCLB license number nĩ kĩbũgũ 297 na tũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria gĩthaa tũtingĩaga kuga weherere kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku ya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download
app ya View sasa ucagure Citizen Duka utekurihio na ndururu. Cagura indo iria urabatara no cirehere na Citizen Duka makurehere nginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 we muikari wa Nairobi na matura maria marigiceirie. Na ago ni ukwenda gukorwo gikuona njira yo camba wiguithania na andu megwitwo Wigo na ni undu muhuthu muno na guthie kuria kwa App Store kana Play Store, Google Play Store uyandike kiugo Wigo kana wandike SMS kiugo Wigo tume kuri namba 20425 ukuona camba ni andu ungihokera maundu maku mothe o nginyanagia we mwene na aria wendete. Na riu tondu maundu ni mokaga mahina hi makagumira mundu ri mwana akarwara kana gukagia kathina ka hina hiri angikoe mwandiko wa thirikari ndikwenda ogie na thina ringi amu ni tukwenda gukuonia uria ungiona mbeca cia naihenya cia gutangikira ibataro riu riaku ria hina hi kugerera MyMobi. MyMobi ni utungata mweru wa ruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini ya guoko na ruo na mituki na gutire maratathi gutire referrals gutire payslip urabatara nigetha uheo ngombo kiria kubatara ni thimu yaku ni uraheo ngombo ya hina hi nginyagia ciringi 20,000 aikorwo ruhonge-ini ruothe rwa thirikari ta hi kwa uria gwa borithi wa kawaida AP DCI MyMobi ni gugutangikira kwiyandikithia nigetha uheo ngombo ino ya hina hi ya MyMobi Civil Servants Emergency Loan urabatara kuhinya *531# no gwetio ritwa riaku na payroll number na kana namba yaku ya wira-ini na kana ya kibandi ni ukwiyandikithia ihinda riothe utuku weekend mithenya ya thiguku no kona mbeca ciaku mathaa 24 gatagati-ini kau. Mbia ici cikuingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie na ikarengwo mucara-ini wa mweri uyu urumirire. MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama na uko sorted. Hihinya *531# o riu nigetha tugithondeke maundu mau uguo githaa ni gia kuinikiriria 9:19 muciini wa utugino tana Inoro FM na niho turakiinikiriria in style. Chako ni jeni nyamalo achen nyara hero nyando nyar kobura unyolo nyako achen nyako dongo obera iwodati ogena nono achen nyako dongo obera nyar giwegi lake okwe wawachogo kisungulilo Alada is also a watcher. Mano nyara kumo die polo, nyasaye penye to. Usiku mibiro kaniti yomo gango, duok ne megu. Tumwa chako ni jeni nyamalo achen nyara hero nyando. Nyar kobura unyolo nyako achen nyako dongo obera. Wadati ogena nono achenga kodongo obera Nyalgiwegi lake okwe wawachogo kisungulilo Au niku siempre rauri gwen dano go rauri otkara Kukwende go rauri otkero chungu drao Mawachwa nadi diao Jenny achenga rahero nyando Chengara hero nyando Ikowa nyakane wachopo kunya Ikowa nyakane wachopo kunya Wafaro wo inyomila kianda Wafaro wo inyomila kianda
ngani yawa. Shesheni hakuwe nawe. Chiki Oti. Bosi ya Jomba Junior. Wacha ilie baba. Yeno nyenda ndarerio ni mundu muge. Niki gitumaga mundu amenye uria ngitondu ndari kindu. Akamutiganiria ate kumenya maica matire mwene. No gukia wikore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ. Gĩgĩitana ndumo. Kirondo kiria njirigite kuona ndikariganirwo kundu twatwarite andu mumuthigari uthoni magwa macambiki mokete mamerutĩire rwimbo kerucike na hau no ndamenyeire silai kairitu gathaka ngai ndathima na ngari yakuhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka terea ya Bishop Beni wanje ICM kana nĩ njiroga terea ya jamii njamba ya Mwea Wamuti uria USA Gikari kuneneha Ngai Kĩrĩtuga kũkũigua ngĩtacirai kana gario wanda kayaga rwĩmbo gakahiũria njuĩrĩ ngaigua kũgũrũka rwĩmbo rwathiraga gĩũka kenyihĩtie gakĩhoya rũthaga kiuga kana ndakwaranĩria nani mabounce ikĩrega Magiana muno ngiuga nyingĩrĩre ngiuga getĩkĩrio gagĩũka gake ngeithia kainamĩrĩire gakĩendaga kũrĩra gakĩnjĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa rwahwa kamũndina tondũ hĩndĩ yo ndarĩ o macaria-inĩ mũndũ ngĩurĩria Ngai ndathima na ngari yakũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka terea ya Bishop Beni wanje ICM kana nĩ njiroga terea ya jamii njamba ya Mwea Saima wa Winirosi kuenda gari teo ya kumaya Igwe Wakireko tishipu meri mugwanja na ndio ne mahetia tukimenyithania ciria mĩena yerĩ nawe ndũkĩrũma tĩkaranga nĩ tuonire twĩkio hiki ndeta kĩambĩrĩria na tũgĩbanga mothe wa gũtwara indo tũkahoya ũhiki Mothe wa igongona nĩ gwokĩte andũ aingĩ makĩndehe ũthoni igongona rĩgĩtabarĩrwo wega nĩ mũrĩ wa kĩbiro thĩ
okire tukingĩra ngari-inĩ nĩgetha tũinũke gagĩtaho nĩ gĩkari kĩa ng'ang'aĩ ũrĩa wakĩbingũti Ngai ndathima na ngari yakũhaica na nĩguo ndigane na no ya gũtonya kũhoteka terĩa ya Bishop Beni wanja ICM kana Renjiro terĩa ya Jamii njamba ya Mwea Chick Shiro nĩonyonagĩra Santa ndũmwĩre gĩkari nĩ mũnyama Sinayathi atengereire ng'ang'aĩ nake mũhĩmbĩria akĩmwĩra atĩ nĩakenio nĩ gĩkari na namba ikĩheanwo tũtigĩtie wiki igĩrĩ twĩkĩũhikia kĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩronire wa igego rĩake wĩna ngari terĩendaga wadigire ndaga ngari ya kũhaica ũkĩmenera bũrĩwe na handũ nĩũnĩgũnyoka mũgongo nĩ kwĩhaca ũkĩingĩra ningĩ ũkoiganio nogethio nĩ gũtũũra wĩikarĩire rami ũriganĩrwo njamba nĩ Nisilaĩ na mandĩnyakagwo Ngai ndathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka terĩa ya Bishop Beni wanja ICM kana Renjiro terĩa ya Jamii njamba ya Mwea Ale Dathima na gĩkari kĩnenema Gĩta kĩrĩa kĩa Johnny Brandon Kaguara kana kĩa GM Kiss Igu Uncle P Wapi kule wa Mwea wa matunda Exporta munene wa makorofia Wacha ilie baba Nani Jay Brown yore ya USA Igwe morigoma Igwe Wokai Morioki wa Lucky Traders weta idie Nevega akiumira kiharo-inĩ tukamwĩta njamba ya Mwea nĩndĩramenya mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii Pishori rĩu aiguĩte wega mũno ndendaga kũigua rwĩmbo rũu no rũkorwo rũgĩtigĩrĩrwo thutha ona rĩngĩ ciothe ikĩinagwo sasa ngakĩhoka maũndũ maku nĩ moka wega no gũkũririkania tũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria ithaa atĩ we hihi nĩ ũithiranĩtie kũmenya ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas Inoro FM nĩmakũreheire changamkia Chrissy promotion nĩtũrakũhe mweke wa kwĩhotana mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ kwĩna ciringi 10,000 harĩ tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia ũtukũ no tabarĩra-inĩ ya kũhagaria mbeca icio ikamata wega mũkanengerwo 100 kĩmanjĩka na nĩgetha ũtuĩke mũhotani ũkĩbatara kũhihinya *236* 2 hash tamba wike guoro rĩu tũtũ na ndagĩka ingĩ 29 *236*2 hash ũyũrie ciũria nawe ũtuĩke mũhotani ciũthi no igũkwĩra meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na nĩgĩtĩkĩrie na gĩkaramatwo nĩ BCLB license number nĩ kĩbũgũ 297 kĩbũgũ 297 ona ũgĩkĩigue mwago mahinda-inĩ maya ũguo mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM kona mũndũ gwĩtwo Sami Mũraya wa Waire akiwa ndani akĩaraiga nĩ tũthiĩ ũguo tũgũthiĩte we Mama Nyarogendo Nyago Kidelia Mama Nyarogendo Litarere wadhiendo gachoke nongejigete moyo mama pole sana mama Nyarogendo uya mono
maru ngĩgwĩtaga marĩtwa mothe mega ngĩrĩraga maithori ngũhĩmbĩirie na ũgathiĩ biũ mama nyarũgendo gĩtembe kwa gacuku ndĩrorio ngĩtembe gĩga ciaku ngĩhutia bure mungo korwo ndĩ nja ngĩrĩa cio njigĩte andũ moyo ũrĩa wĩtagwo mama nyagũkindĩria unge ũrĩa ũmboete we mama mairio ndugagĩra tokũhe ngũrwe cumbe mũingĩ na iracia mama tawa ndikwenda ũkanjoraga nyarũgendo uya mũno ihinda rĩrĩ andũ igacomoka uri mworo uguo na ithuĩ tukaiga sawa muraya wa Wairi akaiga egũkinyĩria o hau rwĩmbo rwake rũgĩtagwo mamenya rũgendo no to nĩ rwakiuga rũrũgame twende kipande ile ingine tuone kama Wainaina kia ndege atafanya yake mpaka kumaliza oka tuigue kule saiti korogaini kwa ikaire atea tamu gaka nĩ njũĩ nĩ gĩgũkenia mũthuri wĩtagwo Kamau Castan mũno sana mena Maina brother yake driver wa ngari cia Narok Line gaka nĩ kamatuko macio nĩ njũĩ no makaiguaga makĩhuragia kamahũthũ ũguo nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ rwĩmbo kana nĩ atĩa itherũ ndagĩtarĩ indethondekaga onake mũndũ mũgo teragũragĩra ngonime mũndũ ũri ndethiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai akĩrĩ guo kũrĩ watũrumaga mũno saiti koroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thoguo watwĩragwo kagũra ng'ombe na mĩgũnda atĩ ũtondeke gwaku twĩkanda cia moko atĩ ũtondeke gwaku twĩkanda cia moko Ngai wathire atĩa ndukawe Kai Wairwo gĩthũri nawe okĩrĩa kĩinie kĩina karwĩmbo gaka no gũkũwe pole njoke ngũririkanie thĩnĩ ya Ngai njoke ngũririkanie thĩnĩ ya Ngai nĩndakwĩraga kaingĩ woniwe njacĩ na ngacoka ngakwĩra wonaga no wage gũikarire atĩa tondũ warĩra naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere pole sana nĩũkwendio mũnyamũ gwĩciria nĩũmenyete kuma thati nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku tũirĩtu twa cukuru tuokaga nduka-inĩ nĩgate mĩthiguiti maruta manjuĩrĩ kũruta ti gũcokia rĩu nĩũmenyete baba wanyu nĩakuire kĩaria ndukawe Kai Wairwo gĩthũri nawe ũkĩrĩa kĩinie kĩina karwĩmbo gaka no gũkũwe pole njoke ngũririkanie thĩnĩ ya Ngai njoke ngũririkanie thĩnĩ ya Ngai eni nĩndakwĩraga
ngase nangacoka ngakwĩra wonaga no wage kaĩ gũikarire atĩa tondũ warĩra naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere wĩciria nĩ ũmenyete ũmathatinya inya nĩ kũramata rĩrĩa kĩoneku tũirĩtu twa cukuru tuokaga nduka-inĩ nĩgate mĩthiguiti maguta manjuĩrĩ kũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete eni ũka rĩu nĩ ũcamete ũkaicia ndambĩ eni keina karwĩmbo gaka no gũkũhe pore njoke ngũririkanie thĩnĩ ya Ngai njoke ngũririkanie thĩnĩ ya Ngai eni twende ĩno ti ya mũndũ na nĩ ya Ngariũkũ
eno gabare kore kyo ni mundu ina uge chunga maisha yako sana tiga wikyo nenda eno gabare kore kyo ni mundu ina uge Wewaru wange kwira tene nera kwendete Noni nyomereria wendo sio mutangirire Kiregerire yare wendie ndira kionai Wereane iyo kiugaga kiona mauno nyama Ewe muthiru we mambo yako kwisha Waheri na wendo sio waku bye bye mama Ewe muthiru we mambo yako kwisha Waheri na wendo sio waku bye bye mama Chini kwa chini Ukaina mugithi mundu auchekere tare Ukiragwa mikono juu ayubingaire Ukaina mugithi mundu auchekere tare Ukiragwa mikono juu ayubingaire Ewe muthiru we mambo yako kwisha Waheri na wendo sio waku bye bye mama Ewe muthiru we mambo yako kwisha Waheri na wendo sio waku bye bye mama Akimera kiharo-ini atagwo Peter Kigia wa Esther rwimbo rugetwo ni watumire network rwimbo ruratukinyiria wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 16 na handũ ha twambe gũkorwo tũgĩthiĩ mwena-inĩ wa gũtema mohoro ke twambe tũine rũrũ maũndũ maingĩ tũgeragĩra tikwenda gwitũka na mahĩtia maitũ nĩ magongona manĩkire rĩngĩ na ciĩrĩ itũka na ndĩracitũ mau nĩ maroho methanaga nawe ũnogĩitha rungu rwa iria ũkĩaga kũmakũra na tene magatiga nĩ woya mũko na igũrũ
Togo mendaga kumuhe Choru Kiagiririe agetwo muthamaki Nedarega Komando gwika experiment cia kunanie Gutiri uthoni nawe Komando gwika experiment cia kunanie Newe igisa Komando gwika experiment cia kunanie Ndimurire thire Komando gwika experiment agetwo Betty Bayo rwimbo rwake rugetwo Experiment tukahuthira ihinda riri gutuma ndumiriri itu ya macakaya kuma haha metha-ini ino ya gucina kuri nyumba ya mundu gwitwo Betty Bayo twana twake mamu wao ona family nene yake ya wini ona aria twendete nyimbo ciake tukauga Ngai athi na mbere na kumuhe thayo nake Betty ahuruke uhoro. Twatigaria ndagika 8 na nigetha thaa 10 ikorwo igikinya twambe turugamire hau mohoro-ini maitu ithare kihanda. ODM kuririkana Mutigaire Odinga hindi ya mambura mao ma miaka 20 mwena wa Mombasa. Atongoria a mung'ethaniro gukumithia President Ruto ni kumeta irimu itari undu ingiteithia bururi na andu aria makoragwo na wathe wa ukuhi gucakaya kunyararithio. Ni undu wa macio na mangi maingi igikinya mathaa ma thaa 10 atikaria ndagika 7 tu ni tugukorwo tugitamburukirio kuma metha-ini ya mohoro. Macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithare handa. Na ndaikia ritho ngona mundu wa ithabethi area nginya muthe mundu wa Ngai niwe nawe katari ni na karegeire kwa ario gicagi karegeire rugongo niguo gatirenda ati undu ungi karuge ungiona gicagi ri ni mawega konete ku asa ti mawega tondu riri ndatwirio guo ri ndona ni karamisi gucoka Nairobi ni tukwaritie mathaa mangi no andu guku mitandao-ini marageta Beyonce ndikane wiguite uguo ndimenyete niguo karetwo nicio latest kuma ri ni ndiracio ndambiriirie tariri kindu ta kiumia kimwe uguo gagithie niki karekire nigetha kaheo ritwa riu asa decia ni riri he muinire kainirio ni mundu gwitwo Samu wake abokuria kiria na muinire ucio ni woete mwerekero ungi na na Samido ni endete nginya kurugamia ndasi abecaririo mugure riu ngucia nduru magikinya
na ningĩ nĩ ũngĩagĩkĩrorire ũrĩa gekĩrĩte rĩ yũkĩra ũrore wega nĩ ũngĩonire kairĩtu kau rĩ ko ona ũguo karerwo ti atĩ nĩ kũigĩrĩrwo mũno nĩguo rĩu nĩ gakoretwo gagĩtwo Beyonce nĩ ngoretwo ndaingĩra mĩtambo-inĩ njũragia Beyonce kũ no ona we ngĩkũrora we na nĩwe mũtindanagia na mũgũre rĩ nonekaga nĩ ũhotagwo mũno nĩ ũthaka wa kairĩtu ka nonekaga mwena ũcio nonekaga mwena ũcio nĩ ũkorwo wĩ mũtorie biũ no tũgakiuga Ngai agũteithie ndũkananyitwo nĩ watho wa kwĩrire rĩu rĩ ũgĩũke ũkĩambĩrĩrie na kwandũka no gakinyĩrie ngeithi nĩnjũĩ nĩ gatũigua no nĩ kega karetwo Beyonce wagĩtwo ũguo rĩ na kageithĩke gatũgeithĩrie rĩrĩ mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Bethi nyina wa Bethi nĩ mũkũrũ nĩ mamu wao nĩ ageithĩke mũno maitũ eni na mũgũre wa tũtingĩgeithania ngeithi oro ũguo na tondũ nĩwe wambĩrĩria ũtũmĩre mũgũre ngiri ena thirĩ wa koko we kũruta oro tũmĩre mũgũre nĩgetha agũre mamu wa cukari nĩ tũkũrora tũtingĩkinyia ndeto oro haha oro ũguo atĩ ngeithi oro ũguo ti weganga ingĩcokia ngeithi ndige gũcitũma tũma nĩ watuĩka thũci nĩ ithire thũci nĩ ithire sawa niĩ rĩ na niĩ ngwenda gũcomoka ici twarigia na kairĩtu gaka gwĩtwo Betty Bayo rĩ iratũma mũndũ kidogo akaigua arĩ frustrated hau nĩ kũmenyekanĩte kahurũkio rĩ reke tũtikaheane ndeto iria rĩrĩ tũtaruĩire koguo rĩ tũgweterera kuma gwĩ kamĩtĩ nĩgetha tũkorwo tũraria na mũgambo ũmwe na arohurũka thayũ Ngai amũiguĩre tha ciana ciake na andũ a family na mũthuri wake mamu wao andũ acio brothers and sisters arata ake hakuhĩ mũno nĩ kũrĩ andũ tũrona makinya-inĩ ma ũrĩa magĩtwaranĩte akina Shiro wa GP nĩ andũ makoretwo marĩ andũ hakuhĩ mũno na andũ mahinge matũ mũndũ nĩwe ũĩ rũgano rwake ũrĩa rũhana ndaigua ina rwĩmbo iga atĩrĩrĩ andũ nĩ moendete gũkĩra mwene tamaka tondũ rĩu thaa ici rĩ andũ ona no kwĩrwo nĩo maratũraga nake ndeto ũkaigua wagĩthwo kwambĩrĩirie na kũu cohi nake na gũkũ ng'ania na kũrĩa ndeto itarateithia nĩwĩhe ndeto cikĩaragio igagĩteithia icio na itirateithia I wish korwo nĩ niĩ kũrio rĩ ingiuga tuwe ihinda rĩrĩ gũcakaya hamwe na family ĩyo tũtige side shows ndeto icio ingĩ nyingĩ rĩ ona iti mũndũ irateithia na angĩkorwo nĩ ũrona biũ ũndũ ũrĩa wĩnaguo no ũhote gũteithia family ĩyo moving forward tondũ kwĩ maũndũ matangĩcenjeka ndũrĩ mũgirie kũmacema ũkahũra kana warie na acio ũramenya ũmere niĩ ndĩ ũndũ ingĩenda gwĩka atĩa kuga hĩndĩ ĩyo ndeto icio no iteithie mũndũ no cia kĩng'ang'a-inĩ rĩ ona ũngĩkorwo ũraria sense na ũraciarĩria harĩa hatagĩrĩire ũgwĩte tuothe nginya tũrĩa wĩmakĩire na tũtuĩke andũ mena tha na tũtuĩke andũ mena ũmũndũ ona ithuĩ maũndũ macio rĩ noguo tugaga nĩ twendete Ngai aigaga ndũngĩhota kũmwenda ũtendete ũcio mũrigainie wende tu ciaku irĩ njega kana injũru cingĩoituo mũkinyĩrĩ how would you feel hau nĩ hega anyway thank you augaga arũĩrĩrwo nĩ Ngai ona noguo tũgũgũtiga naruo gĩa na hwaĩ-inĩ mwega kabisa Ngai angĩenda tũgagĩcemanio haha Done
Oh yes, rĩu twatigĩrwo nĩ mwarĩ wa mũthamaki rwĩtagwo mũndũĩreri rwa mũtigairĩ Betty Bayo arohurũka thayũ, Ngai arohe bamĩrĩ yake thayũ hamwe na ciana ciake. Nĩ thaa 10 nĩ yarĩkia kwĩhanda na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ twambe tũkinye kũrĩa kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge atũnengererie marĩa marĩ kwarĩkia rĩ tũke twandũke. Huko ni kwa Inoro mũciĩ wa Tugino Tana. Karibu sana, jitagwo General Shohi wa the Fed. Nĩ thaa 10. Inoro hwainĩ. ODM kuririkana Mũtigairĩ Odinga hĩndĩ ya mambura mao ma mĩaka 20 kũrĩa mwena wa Mombasa. Atongoria mũng'ethanĩro wa gũkũmithia President Ruto nĩ kũmeta irimũ itarĩ ũndũ ingĩteithia bũrũri na andũ arĩa makoragwo na watho wa ũkuhĩ gũcakaya kũnyararithio. Tuacheni pang'ang'a, tushikane sako kwa bako kama wanachungwa, kwa sababu baba hakuwa na madharau, baba alikuwa na hekima. The kind of language we are hearing in Kenya today, kuita watu hawana akili, kusema watu hawana agenda, that language is very unpresidential. 41% new infections right now, young people, perhaps because they were not shown those bad images, perhaps because the society has changed. We feel a bit disappointed that the work we had done to get rid of illicit brews and remove the boys from the trenches, the illicit alcohol is back and the boys are back in the trenches. We feel very sad. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyĩte ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM no marathiĩ na mbere mwena wa Mombasa kĩwanja-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront. Atongoria arĩa mekinyĩtie makĩhũthĩra mambura macio kũririkana mwambĩrĩria wa kĩama gĩkĩ Mũtigairĩ Prime Minister wa kerĩ Raila Odinga na mwandĩki witũ Francis Mandela mwena ũcio. Rĩu atũmenyithie marĩa magwetetwo nĩ atongoria arĩa marĩkĩtie kwaria. Atongoria ngũrani nĩ mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mama Ngina Waterfront gũkũ kaunti-inĩ ya Mombasa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama gĩkĩ. Atongoria aya magĩthiĩ na mbere na gũthingĩrĩria ũrũmwe kĩama-inĩ gĩkĩ. Baba Raila Amolo Odinga, I want to assure you that your spirit shall live on. The spirit that you implanted on us shall live on. Tuacheni pang'ang'a, tushikane sako kwa bako kama wanachungwa, kwa sababu baba hakuwa na madharau, baba alikuwa na hekima, baba alipenda kila mtu. Na mimi nataka kusema Oburu Odinga unatosha, kwa sababu you have wisdom, uko na hekima, unaweza kubalance. Oho marathiĩ na mbere na kuga marĩ cemba kũrũĩrĩra kĩama gĩkĩ. Ũyũ arĩ mheshimiwa Babu Owino, mũmbunge wa Embakasi ya Ithũĩro. Baba, siku ya leo gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Baba, siku ya leo karo ya shule ikipelekwa juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Baba, siku ya leo bei za bidhaa zikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Kahinda-inĩ kau njatũkano ya mĩario ĩkĩyumĩria kĩama-inĩ gĩkĩ, gũkũ ambunge amwe makĩmenereria mĩrũrũngano thutha wa gavana wa kaunti ya Siaya wa James Orengo mũthenya wa ira kũiguĩka akiuga nĩ aharĩirie kũrũĩrĩra kĩama gĩkĩ na njĩra ciothe ona njĩra ya mĩrũrũngano. Nikuuliza nyinyi vijana, how many of you are prepared to fight for the people? Ambunge aya makĩiguĩka kũmenereria mĩario yake makiuga mĩrũrũngano ti kĩhonia. Hichi chama kitajengwa na mazungumzo, lakini hichi chama hatutarudi tena nyuma kwenda kwa maandamano. Sisi wa Kenya, sisi kina mama hatutaki taifa la mchafuko. Raila aliangalia mbele akaona hii Kenya imemwaga damu ya kutosha. Ni wakati mwafaka kukaa kwenye meza na rais wa taifa hili Daktari William Ruto na tuweze kupata taifa lenye utulivu. Kwa
kwa ihinda rĩrĩ mambura maya no marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina, atongoria ngũrani magĩthiĩ na mbere na kwarĩria mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hii chama sio ya kusema ati tunaombeleza hivi. Hii ni chama ya kushabana, kupigana, kupendana. Kwa hivyo ndio tunaendelea na ODM. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ mang'ũrĩkĩtio nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ya kũmanyararithia na kũmatongia irumi nditũ. Matongoretio nĩ Eugene Wamalwa wa kĩama kĩa DAP Kenya moigĩte nĩ mahĩtia manene president kũmeta irimũ na andũ matarĩ na hakiri. Maroiga ĩyo ti mĩario ya mũndũ wa gĩkĩro gĩa president, makiuga Ruto nĩ aracambicora gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri. The kind of language we are hearing in Kenya today, kuita watu hawana akili, kusema watu hawana agenda, that language is very unpresidential and not befitting of that office. Muombe viongozi wetu so that we may honor that office and uphold our constitutional duties and be God-fearing as the Reverend who has been ordained today. Ihinda-inĩ rĩu nake minista wa tene wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Okengo Matiang'i nĩ orĩtie thirikari kwaga kũhũthia mũgambo wa kanitha. Matiang'i oigĩte kanitha nĩ mũgambo wa Ngai na ũguo nĩ nginya thirikari ĩtĩkĩre gũtarwo na kũrũngwo nĩ atongoria kĩndini. Mekwaragia mũciĩ-inĩ kwa mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa wa Munyoro Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. And we know what has happened to countries when we do not listen to our ordained men of God. You are the voice of God. You are the conscience of our country. I pray that our national leaders, please listen to the voice of God that is coming from the clergy. They are speaking on behalf of our people, and they are articulating the pain, aspirations, and wishes of our people. Finally, for those of us who cannot preach like Paul, who cannot preach like Reverend Dorcas, those who belong to that could include me and Rigathi and others here who cannot preach. Our responsibility is to hold up the hands of the prophet. Tumurike ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mũrimũ wa acute myeloid leukemia kana cancer ya thakame nĩ ĩmwe ya cancer iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrimũ ũyũ ũhotomagia mũrutĩre wa wĩra wa thakame, ũkanina ũhoti wa mũndũ gwĩtiria kura thakame mũno, na oho ũkanina ũhoti wa gũthondeka thakame mwĩrĩ-inĩ. Imwe cia ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ hamwe na kũnogerera mũno hamwe na kũigua toro mũingĩ, na arigitani mathiĩte na mbere kũria Kenya mathiage mathibitarĩ-inĩ gũthũrimwo mũrimũ wa cancer toria mwandĩki witũ Moses Ngige aratumenyithia. Acute myeloid leukemia nĩ mũrimũ ũgwati ũrĩa ũtharĩkagĩra thakame, ũgacũngĩrĩra thakame ya mũndũ yage kũruta wĩra ta mũtugo. Rĩu thakame ya mũndũ ndĩrutaga wĩra ũrĩa ĩrutaga, akorwo nĩ gũkua oxygen, na oxygen, akorwo tũthime oxygen tũthime gĩkawaida tuge nĩ gramu cigana ũna ikuĩtwo cia oxygen ikuĩtwo nĩ thakame nĩ tuge gacuba kamwe, rĩu ĩkarega gũkua thakame ĩyo. Mũrimũ ũyũ rĩ nĩ rĩrĩa cells iria ikuaga thakame, red blood cells, ikaga gũkua thakame ĩrĩa njiganu. Kũringana na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe, ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kura thakame mũno, kũigua ũnogereire mahinda kwa mahinda, kũiguaga toro mũingĩ ona ũrĩ wĩra-inĩ, na kwaga hinya wa kũgitĩra mĩrimũ ĩngĩ. Mũndũ agĩa na ndariri ĩnĩ kana kũigua mwĩrĩ wake nĩ wacenjia kuma ũrĩa ũkoragwo wĩ normal, hĩndĩ ciothe nĩ endaga agathimwo cancer. Kumana na ũũ, Akenya nĩ morĩtio gũthiaga gũcekwo na gũthimwo mũrimũ wa cancer kana screening gatene, nĩgetha ona ndagĩtarĩ makahota kũhũrana na cancer ĩtanatherema. Nĩ tuge prevention ĩtagwo better than cure. Kwoguo ũngĩgirĩrĩria nĩguo wega gũkĩra gũka gũthondekwo, na kũgirĩrĩria nĩ njĩra nyingĩ. Number 1 nĩ wega ũrĩe irio iria ciagĩrĩire, na irio iria ciagĩrĩire nĩ irĩkũ. Nĩ tũĩ balanced diet nĩ kuga atĩa, nĩ tũĩ no mwaka thani yaku ĩgakorwo nuthu yayo nĩ vegetables kana nyeni ciaku. Mũndũ agĩa na ndariri ĩnĩ kana kũigua mwĩrĩ wake nĩ wacenjia kuma ũrĩa ũkoragwo wĩ normal, hĩndĩ ciothe nĩ endaga agathimwo cancer. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana kĩa andũ arĩa mena virus cia mũrimũ wa mũkingo bũrũri-inĩ nĩ mbeũ njĩthĩ. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Auma Oluga ona kũrĩ oro ũguo oigĩte ũgwatania wa mũrimũ ũcio nĩ ũnyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana. Oigĩte ta thirikari mathiĩte na mbere kũgathĩka mĩtaratara ya kũnina ciĩko cia ũgwatania wa mũrimũ ũcio mbere ya mwaka wa 2030 ekoragia hĩndĩ ya half marathon ya gũtarĩria bata wa kũhĩmbĩria na kwaga gũthutũkania arwaru arĩa mena virus cia mũrimũ ũcio wa mũkingo. So it means we have to work harder, yeah, to end AIDS and to end new infections, right? And that work we have to do together. And right now, we have had other challenges. 41% new infections right now. Young people. Perhaps because they were not shown those bad images, perhaps because the society has changed, perhaps because of the vulnerabilities that we have in the economy or the vulnerabilities that we have culturally, perhaps because we haven't done enough. And what we have to remove is that not doing enough. And that's why we have this marathon today, to highlight the issue, but also to energize some action. Tũingĩre kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa anyitĩte itemi sekta-inĩ ya ũkui gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Eldoret. Moigĩte matawa ma traffic marĩa merĩga kũgathĩkwo nĩ maracũngĩrĩria mũhatĩkano mũnene taũni-inĩ ĩyo. Maroiga thĩna mũnene nĩ matawa macio gũkuhanĩrĩria mũno, ũndũ ũrĩa ũratũma ngari kana nduthi kũhũthĩra mahinda maingĩ irũgamĩte. Mendekithĩtie matawa macio mathathaũrwo nĩguo kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũreyũmba mahinda kwa mahinda ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratũmenyithia. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, atwarithia acio a bikibiki oro hamwe na ngari cia taxi marauga atĩ matawa macio nĩ mekĩrĩtwo hakuhĩ mũno na mũno makĩria barabara-inĩ ya Uganda Road gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtwaragĩra gũkorwo na mũhatĩkano wa ngari mũciĩ-inĩ ũyũ. No rĩu matukũ ma ica ikuhĩ nĩ maciongereire mũno na njĩra nene, ĩgakorwo ta Uganda Road ena traffic light 4 na nĩ ka distance kanini mũno. Ũguo handũ ha control traffic nĩ kuongerera ĩrongerera jam thĩinĩ wa bara ĩyo nene. Tarĩu ngari cia kuma na Naikuru ikĩingĩra taũni, jamu ĩrakorwo yanjĩrĩirie kuma harĩa Rupa Mall, tondũ harĩa Zion Mall hena traffic light ĩkĩrĩtwo na makinya 10 tu nginya hau Paradise ningĩ hena traffic light. Ũguo warora ukona ndĩraguna. Hizi taa za traffic zimetuletea ni sawa, ni vizuri, lakini wameweka karibu sana. Ukienda hata 500 umepata taa. Sasa ndio imeleta jambo hata kushinda kupunguza. Sasa kwa tunaomba kama moja ingeweka huko Police Baker na moja iweke huko town ingekuwa sawa, lakini sasa hii imeleta jam sana. Ona kuhana oro ũguo, amwe ao no nĩmathiĩte na mbere kũgathĩrĩria matawa macio makiuga atĩ nĩ mateithĩrĩirie ahũthĩri othe a barabara gũkorwo makĩmenya na gũtĩĩa mawatho ma bara. Ũhoro wa matawa maya marekĩrirwo ma traffic nĩ makoretwo magĩteithia mũno, tondũ ũhoro wĩgiĩ jamu nĩgũkorwo andũ nĩ marakoragwo makĩhetũka hatarĩ ũbacĩrĩri. Ũguo niĩ hakwa nguona matawa nĩ mateithĩtie mũno, tondũ rĩu mũndũ akĩona tawa nĩ wakana red nĩ aramenya hau nĩ kũrũgama, nĩguo atirĩte akahe nabathi ngari iria cia mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ yakia red mwena ũrĩa ũngĩ ĩgũkorwo yakĩtie kĩrĩa green na green ĩgũkĩhetũka. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũingĩre Nyandarua kũrĩa aikari itũũra rĩa Soilo kũrĩa Njabine Kinangofu nĩ magunĩkĩte na ũtungata wa ũtambia wa maĩ na thitima. Tabarĩra icio cierĩ cikinyanĩirio kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ya thirikari ya bũrũri hamwe na thirikari ya kaunti ĩyo. Nĩ ũtungata ũtũgĩrĩtio nĩ aikari itũũra-inĩ rĩu makiuga nĩ mahũrĩtwo gĩconoko kĩa nduma nene oro ũndũ ũmwe na wagi wa maĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratũmenyithia. Aikari a Soilo na matũũra marĩa marigicĩirie mwena wa Njabine Kinangofu makoretwo magĩteta kwa ihinda iraya kumana na ũtungata wa maĩ na thitima gũkorwo ũtamakinyĩire, no rĩu nĩ magĩte na ihũmũka thutha wa tabarĩra icio cierĩ gũkinyanĩrio. Aikarĩte nduma-inĩ mĩaka 14 tũtarĩ thitima andũ ta 40, no he handũ hatigarĩte na twĩna transformer, tondũ thirikari rĩu nĩ hĩndĩ ĩraheana harĩa andũ ta 30 matigarĩte, no twĩna transformer rĩingĩ na waya tũtarĩ, no kũringana na gavana nĩokire na magĩtũtoborera maĩ. Nĩ ũndũ ũkenereirwo nĩ aikari na njĩra nene kuona tabarĩra icio cikinyanĩirio kumana na ũnyitanĩri wa atongoria matiganĩte. Mĩtambo ya sora ĩrĩa ĩrahũthĩka mbombo-inĩ ya ndobori ĩrĩa marahũthĩra kahinda-inĩ gaka nayo ĩkĩmathengeria mũrigo wa kũrĩha mbiri cia thitima. Maĩ nĩ tũratũra twĩna thĩna mũingĩ mũno. Gũkũ marima matiumaga maĩ.
no ria twathire tukiheo thini wa muradi wa Boauru ni tuonete umithio munene muno maya matutwitithinaga guku gwitu mbuga gutiri hindi tutonaga waru gutiri hindi tutonaga maugite ona nyumba iria makoretwo makihuthira gucemania ni irikitie guthondekwo na uguo ucio ni mweke mwega hari yo kwanjiriria tabarira ya ciana ciao guthomagira maundu megie kompyuta hatari guthie ng'endo ndaya mwena wa Njabine tondu twatura tuhuthagira micuma rĩngĩ wathiĩ nduka-inĩ nduka cia gũkũ nacio ũrĩa cikoragwo ciana rĩngĩ no waga mũcuma horo ĩno ĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩka na haha no tũige kompyuta ũguo nĩ tũrakĩra nĩ thitima ciana citũ ithomagĩre haha ona kuhana ũguo nĩ maikĩtie ikaya kũrĩ atongoria arĩa athure mwena ũcio gũthingata thirikari nene nĩguo ĩkinyanĩrie ũtambia wa thitima itũũra-inĩ rĩa gĩcagi rĩrĩa rĩtarĩ rĩrakinyĩrĩrwo nĩ ũtungata ũcio. He handũ hangĩ hena haha hetagwo gacagi hatirĩ na thitima ũndũ tũngĩhoya no tũhoire atĩ he transformer no matirĩ itingĩ na matirĩ mawaya na matirĩ kĩndũ maririkanwo na njĩra nene nĩgetha nao makĩigue marĩ bũrũri ũyũ na maigwe nĩ mathuranire onao na hau nĩ mĩringoti hatarĩ ya thitima na hatirĩ waya no naho angĩhacurũĩkerwo hau hetagwo gacagi nĩ wega nĩ tondũ ona andũ acio nĩ megũikara ta arĩa angĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Muthia andũ arĩa makoragwo na watho wa ũkuhĩ nĩ morĩtie thirikari kũmaririkana harĩ iturwa ngũrani kuona marĩ na ũhoti na ũũgĩ wa gũtongoria. Maroiga nĩ mahĩtũkagĩra moritũ maingĩ arĩ nĩ hamwe na kũhũthio ũndũ ũrĩa ũtũmaga mehingĩre mĩciĩ-inĩ magĩtigĩra kũnyararithio matũũra-inĩ. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge nĩ agomanĩte nao na gũtũharĩria riboti ĩno. Rĩrĩa mwana aciarwo areragwo na aigana akoragwo na kĩoneki kĩnene mũtũrĩre-inĩ gĩa gũteithia bamĩrĩ yake na kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Ona thengia wa cioneki ici andũ mena mawathe nĩ mekoraga makĩhũthio na kũmenwo nĩ ũndũ wa wathe wao, ũndũ ũrĩa ũtũmaga maigue kwĩmena na kwĩnyarara. Rĩu nĩ Esther Muthoni. O handũ wahĩtũka ũkona mũndũ wothe nĩ akwĩroreire nginya ũkona ta wĩna gathĩna handũ. Ĩyo nĩ ndastragũraga mũno nayo kũbaiti, ũkona rĩmwe nĩ waria ũru na ti kwenda tarĩngĩ wa mũndũ nĩ akũgeithia no nĩ kũringana na ũrĩa andũ makwĩroreire mũno ũkona tu ũmũcokerie ũru. Niĩ ndĩmĩtaga fighting mechanism tondũ wa mbere ndingĩkũhũra ĩyo nĩ tayo ngũgũcokeria nayo. Andũ akuhĩ nĩ mageragĩra mathĩna kĩhĩri kuona nĩ mabataraga ũteithio ngari-inĩ, nduka-inĩ, thibitarĩ-inĩ na wabici-inĩ cia thirikari no ĩndĩ matiamũkagĩra ũrĩa kwagĩrĩire motungata-inĩ maya. Maternal health gũthima thibitarĩ-inĩ kĩkĩ nĩ challenging tondũ ũkoraga wa mbere counter wathi kũgĩra kandi no counter ĩharĩ igũrũ. Rĩu no nginya ũrĩraĩ na mũndũ ũngĩ agũteithie kũheana your personal information. Haya ũthiĩ bengi ona counter ciharĩ igũrũ, yani ũgakora ndũrĩ na privacy tondũ no nginya ũheana your own personal information nĩguo agũkinyĩre. Ona thengia wa kũgerera mathĩna maya nĩ maigĩte mĩtaratara ya gũthomithia andũ kũmetĩkĩra hoka motungata-inĩ ma mũingĩ kuona onao nĩ andũ ta arĩa angĩ amu nĩ merutagĩra mawĩra mao. Mathĩna nĩ maingĩ mũno tũhĩtũkagĩra no kũhĩtũkĩra ũũ tũreka thaa ici kũ raise awareness na gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ andũ akuhĩ. Andũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia kahora na wakoraga rĩu nginya kũrĩa nĩ ũraheo ũteithio kana wakorwo nĩ ta mbathi-inĩ okorwo nĩ ta harĩa taũni andũ marĩte raini okorwo ndĩraheo mũraini wa mbere ũkerwo ũingĩre wĩ wa mbere ndũkare raini mũno. Okora hena mbathi ingĩ cina cithondeketwo na mũthondekere wa kĩrĩu okora hena kanyamũ karagwa gwakinya ũkaingĩra thĩiniĩ ũtagũteithio nĩ mũndũ. Mwena-inĩ wao marauga gũkwĩha ti gũtinio na ti wathe makĩria thirikari kũmateithia na kũmakuruhania ũtongoria-inĩ kwa mũhiano arĩ kũmathukĩra iturwa itiganĩte thirikari-inĩ. Nĩ ũkoraga nĩ gũkorwo na positions cia nominations wakora ta rĩu thirikari nĩ ya nominate ma MPs ma MCAs okora ithuĩ andũ akuhĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waheo chance ya nomination ta mũndũ wa special groups. Tarĩu nĩ tũhũthĩragwo mũno nginya nĩ wanasiasa wakora nĩ tũramekĩra campaign kũrĩa matũũra-inĩ no wakinyĩrĩra hĩndĩ ya nomination gũtirĩ ona ũmwe witũ ũheagwo kanya kau na ithuĩ kĩrĩa tũbataraga tu no kanya kanini tu tũhe kanya ka opportunity tũhote gũkuonia ũrĩa tũngĩka. Magĩkũngũĩra mũthĩ wa andũ akuhĩ na gũthomithia mũingĩ kũmahĩmbagĩria na kũmakuruhania motungata-inĩ maroria andũ akuhĩ matikemeneka na kwĩnyarara nĩ amu onao no mahote gwĩka maũndũ mangĩ ta marĩa mũndũ wa kawaida ekaga. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Inooro hwainĩ.